Kura yaku nĩ thauti yaku na nĩyo ngo yaku. Itemi-inĩ rĩa kuongerera namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ, amemba a kĩama gĩa Farmers Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũteti Irũngũ Nyakera nĩ mambĩtie kambĩini ya kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩyumĩrie kwĩyandĩkithia kũrĩa magũkorwo makĩhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a ta Mũrarandia, Kahuro na Ndikwe. Nĩ ihinda rĩa wĩyandĩkithia wa aikia a kura na koguo nĩ tuma na campaign ya kũmenyithia aikia a kura arĩa mangĩkorwo mena ibandĩ no matirĩ meyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo mahote kwĩyumĩria mathiĩ kũrĩa kũrayandĩkithanĩrio mahote gũkorwo marĩ aikia a kura nĩguo magakorwo magĩtuithania cira thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Ndũngĩaga kuoya kura ona nĩ wekĩra mũtongoria ũrĩa ũtekwendaga. Koguo andũ nĩ tũramahinyĩrĩria mũno mumĩre muoye kura nĩgetha mũthenya ũcio tũkaumĩra ithuothe tũteithũrane na tũthure atongoria arĩa mangĩtũteithia rũciũ rwitũ, nĩ tondũ ayuthi acio na andũ acio matarĩ na kura, rũciũ rwao na rũciũ rwa ciana ciao nĩruo tũrarora mũno makĩria. Kĩama gĩkĩ oho nĩ kĩnyitĩte mbaru itua rĩa komiconi ya IEBC rĩa kwenda mũndũ wothe ũrenda kũhũranĩra gĩturwa atige wĩra mbere ya tarĩki 9 mweri wa kerĩ. Andũ acio nĩ magĩkorwo makĩ resign nĩguo metĩkĩrie metĩkĩrio gũka macemanie na ithuĩ arĩa angĩ tũrũgamĩte tũkorwo na waragania thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu, ona tondũ mũndũ e wabici-inĩ no ahũthĩre indo iria ahetwo aramate cia thirikari ũru na njĩra ya atĩ nĩ ũĩ nĩ arenda gũgĩka siasa akorwo akĩenda kũhũthĩra indo icio kũu arenda kũrũgama onakorwo gũtiagĩrĩire gũkorwo kũhana ũguo. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩnyitana na MCA matiganĩte a kaunti ĩyo nĩ athiĩte na mbere kũhungura matũũra matiganĩte kũrĩa aratabania kambĩini ya kũria aikari meyandĩkithie, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkamateithĩrĩria gũthuura atongoria arĩa makamarehera ũgarũrũku. Mũkeyandĩkithia gũikia kura, please, mũkeyumĩria, nĩ hĩndĩ tũroithia kura na nĩ tũramwĩra please mũke mũtue cira, inyuĩ nĩ inyuĩ ene bũrũri na nĩkĩo Rũbia na Matiba marũire democracy. Jeshi ĩno itũ ĩririkanio na ĩtindĩkĩrĩrio metĩkĩre kuoya kura, tondũ matua maku ũgatua na kura yaku. So kila mtu ũrĩa ũtarĩ na kura mwĩtĩkĩre kuoya kura na nĩgetha tũkaingĩria thirikari ĩrĩa tũrenda. Mwĩtĩkĩre tuoye kura nĩgetha cigĩũka kũhingwo tũkorwo ithuothe twĩna kura. Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrarigia kuoya kura na ndiramenya nĩkĩ. Ĩtĩkĩrai tondũ nĩ ithuĩ tũtongoragia ona rĩu tũtongorie. Tarĩki 6 mweri wa kerĩ nĩguo mĩhang'o ĩno ya kwandĩkithia aikia a kura erũ ĩkarĩkĩrĩrio, kũrĩa commission ya IEBC ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia andũ erũ matanyihĩire mirioni 4.5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.